Tarakini mirongo na mugwanja mweri wa keri twagucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ muthenya uyu wa aramithi thiini wa mohoro ma Inoro hwaine tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinya ithaa riri njitagwo Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu na ruthiomi rwo tauri na njira cioko maya nimo mohoro maria turi na mahwaini uyu. Kanjo ya kuramata mirimo guku bururi-ini yugite kwina kigagayo ruhonge-ini rwa ũgima wa mwiri utha bururi wa Amerika kurugamia uteithio uria bururi ucio koretwo ukihura mabururi maria matehotete kibeca kuringana na ithabu riria ririho. Bururi wina uhoti wa kuhe arwaru a HIV dawa cia ARVs ihinda ria mieri 6 mbere ya bururi wanjiriirie ni kuhihinywo ni unyihu wa dawa icio. Ngige wa Nyamu no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na ripoti ino. Kuringana na mumemba wa kanjo ya kuhurana na mirimo guku bururi-ini Katru Ali, bururi wina dawa cia ARVs cia kuhuthika mieri 6 undu uria ucungiriire raini ndaihu cia arwaru makigeria kugia dawa cia kwiyigira muthithu. Right now we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. So what is it that we are doing? All of us seated here, what do we need to do? But right now, we are in a mess. All our data are with the US government. Most of our data, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Kanjo no yugite tabarira eno iria irari rungu rwa thirikari ya Amerika kuhitukira USAID irandikite andu makiria ma 41,000 mawira anyiti itemi makienda thirikari gwetha kihonia gia gutura kuona bururi ndurari na matanya ma gutiniria uteithio cio. So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. Challenges will come our way many times, but as leaders we must have to look for ways and methods of how we get solutions. Mirimo ya HIV, TB, malaria ni gatagati ka mirimo iria irari rungu rwa tabarira cia ruhonge rwa USAID. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Ngige wa Nyamu. Ogena kuo atugati arwaru na arigitani aria marikitwo rungu rwa mubango wa UHC kuma kaunti-ini cia Meru, Tharaka Nithi, Embu na nginya Murang'a na Kirinyaga ni mararũnganĩte makihinyĩrĩria mateta mao makorwo makĩiguo. Aingĩ ao nĩ arĩa mandĩkirwo hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19 na rĩu kandarathi ciao nĩ ithirĩte na marahinyĩrĩria kwandĩkwo mawĩra biũ ta ũrĩa aruna ao arĩa angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mandĩkirwo mawĩra. Tauni-inĩ ya Chuka, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, nĩ kuo arigitani na atungati a arwaru kuma kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maheirwo mawĩra rungu rwa mũbango wa UHC magomanĩte na kũrũrũngana magĩkinyĩra kĩhoto kĩgiĩ mawĩra mao marĩa mandĩkirwo mwaka wa 2020 hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19. Hawa wahudumu wa afya waliweza kuachiliwa na kandarasi ya miaka 3 ule wakati. Kukiwa na mwafikiano ya kwamba wataweza kupatiwa kandarasi ya kudumu baada ya miaka 3. Lakini wakati ilifika miaka 3, kumekuwa na futa ni kufute baina ya serikali na sisi vyama vya wahudumu wa afya. Last year parliament ilitenga bilioni 4.6 na ikapitishwa kwa budget na Ruto akasaini ya kwamba hiyo budget imepita. Tunashangaa ni makateos gani wako huko Afya House ambao wamechukua pesa yetu ya 4.6 billion ambayo ilikuwa to absorb from January. Marauga kuma kandarathi ciao ciathira makoretwo makigucania na thirikari no ni makinyite handu ha kuga ciigana ni ciigana na marenda nginyagia marihwo mbeca ciao cia kurikia kandarathi. Waweze kulipa gratuity ya miaka ya kwanza 3 ambayo tulifanya hao wahudumu walifanya kazi. Jambo la tatu, wakati tulifaa kupewa kandarasi ya kudumu ni mwisho wa mwaka wa 2023. Watupatie kandarasi ya kudumu ambayo inarudisha nyuma job group yetu ule wakati.
no marateta nĩ gũkorwo mbeca iria makoretwo makĩrengwo mĩcara-inĩ yao cia maũndũ ta ritaya itikinyaga kũrĩa ciagĩrĩire. We are being subjected to deductory of NSSF, which is not reflecting, so we also want that to be rectified. Marauga makoretwo magĩikara mĩtũrĩre ya kũnyamarĩka makĩgeria kũrũmbũiya mabataro mao na mafamĩlĩ ciao na marenda thirikari ĩtĩe kĩranĩro kĩayo gĩa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Atongoria a mũng'ethanĩro nao no mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩrũmia ndũgũ yao ya gĩũteti na muoroto ũmwe wa kweheria thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Hĩndĩ ya kũrugũria kĩama kĩerũ gĩa People's Liberation Party, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Martha Karua nĩeranĩire gũkorwo akĩnyitanĩra na Kalonzo Musyoka wa Wiper, mũnini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ gũtigĩrĩra nĩ maria na mũgambo ũmwe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Yeshimo Joseph atinda igongona-inĩ rĩu rĩũrugũria wa kĩama kĩu na gũtũharĩria riboti ĩno. Nĩguo maũndũ mambĩrĩirie atongoria mũng'ethanĩro magĩũka hamwe hingo ya ũrugũria wa kĩama kĩerũ kĩa Martha Wangari wa Karua gĩa People Liberation Party kĩrĩa hau kabere kĩroĩkaine ta na Kenya. Atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mũgambo ũmwe nĩ maiguithanĩirie kwaga kwĩyenda na kũrutithania wĩra nĩguo kweheria wathani wa President William Ruto mwaka wa 2027 makiuga nĩ megũcagũra ũmwe wao kũmatongoria. You are asking, how are you standing with Riggy G? Kwani Riggy G alikuwa amenifanyia nini? Kwani ni shamba tulikuwa tunang'ang'ania? Maneno machache hapa na pale, and today he is a man committed. You are now our mother. Wewe utuweke pamoja. Hii timu ikisabaratika, Honorable Martha Karua, Wakenya watauliza wewe. Wewe ndio mama wetu sasa. Anatosha hatoshi. We are going to be an action-oriented unity movement. And our sister mother, thank you. Thank you for starting. When I saw you go to Riggy G, I was wondering now, sasa wanaongea juu ya mlima na wanafanya nini? Kumbe si deeper. Makĩaria atongoria ya maugĩte kweheria William Ruto kũrabatara ũnyitanĩri wao marĩ othe na ũrĩa ũgũcagũrwo gũtongoria ngwatanĩro ĩrĩa megũthondeka ekũnyitwo mbaru nĩo o ũmwe wao. If the Gen Zs who started the liberation on the 25th of June were able to sacrifice, they were able to pay the ultimate price, who are we not to sacrifice? Nafurahi kwa sababu nimeona dalili kwa umbali ya muungano wa wazalendo, tuseme MOA. Arĩa angĩ makoretwo mũhari wa mbere kũregana na thirikari nĩ moete mweke ũyũ gũkĩrĩra President Ruto nĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa maheni, makiuga thabarĩ ciake cia ũthii wa na mbere no ũteti wa maheni arahũra nĩ meharĩirie kũmũinũkia. Hii jamaa tangu nizaliwe mimi Riggy G, mtoto ya Maumau, sijaona mtu muongo kama yule Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. This time round, behind you, we refuse to be backward, tuachilie mpange nchi hii, because that is what we need. Na wheelbarrow hakuna mahali inaweza kutupeleka. It can't. Hata Joy, I don't know. Barabara ianze State House, iende Westland, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Sarga, iende Eldoret, imalizikie wapi? Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha wa Karua nĩ augĩte nĩ megũkuruhania mbeũ njĩthĩ kuona marĩ na itemi rĩnene harĩ kũiga thirikari kabiro-inĩ na nĩo maigĩtwo keheri-inĩ na njĩra nene nĩ thirikari. Ũteti wa kũnyitanĩra kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrugũrio gwa kĩama kĩa Martha Karua gĩa PLP makĩranĩra atĩ nĩ mekũnyitana na nĩgetha gũikia nja thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wabici-inĩ nene cia kĩama gĩa PLP njĩtagwo Gĩshimo Joseph. Nake President William Ruto mwena ũngĩ nĩ anyororetie arĩa maracindana nake akiuga matirĩ na mũbango oro wothe wa gũtwarithia bũrũri na mbere. President augĩte arĩa marenda kũmweheria gĩturwa-inĩ matirĩ na kĩoneki oro gĩothe tiga tu kũhunjia ũkabira. Mwangi wa Maina na riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Ndau gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa iria rĩa Ũhĩndĩ kaunti-inĩ ya Lamu, President William Ruto onekete kũrakario nĩ ateti a mũng'ethanĩro arĩa mathiĩte na mbere na kũnyitana na kũmba mũng'ethanĩro mũrũmu na itanya rĩa gũkamũrutura gĩturwa-inĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩakinya. President acokereirie ũteti wake wa kũhaka ndaka arĩa marang'ethanĩra nake ati mpango yao yote eti ni kumuondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote, hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Ruto oigĩte ateti aya a mũng'ethanĩro kĩndũ moĩ no gũcogera ũkabira ĩndĩ matiũrĩa bũrũri wagĩrĩire nĩ gũterevwo orĩrĩ mĩbango yake ya ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩgĩtanga a Kenya nĩ kũremwo nĩ gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Igoti rĩake rĩa waki wa nyũmba cia thirikari, mũtaratara wa marĩhi ma ũrigiti wa ũgima wa mũingĩ hamwe na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university ikoretwo irĩ mũigwa harĩ mũingĩ. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile, kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina, nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. President oigĩte ndegwĩtĩkĩria ũteti wa kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, akiuga ndegwĩtĩkĩria ũteti wa ngayũkano kaunti-inĩ ya Lamu. Icera rĩake kaunti-inĩ ya Lamu rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya kũnyararithia ndũrĩrĩ imwe kaunti-inĩ ĩno, makĩria na mĩthingi ya kĩndini nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria arĩa matarĩ maratacũkirio ikinya. Na utakuwa rais miaka ingine 5 Mungu akipenda. Huyo mzee wa Munyoro aambiwe kwamba tumemwambia kutoka Lamu kwamba siasa za ukabila, siasa za udini hatuzitaki Kenya, na kama ana mahali ya kuzuia hao Wakikuyu wake sisi sote atuweke hapo wa Munyoro, basi aendelee na hii siasa mbaya ya kufanya siasa ya ukabila. Oho President nĩ ateire gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu kĩrĩa kĩarĩkĩrĩrio nĩ thirikari hetũku, akiuga nĩ gwithanirie na thirikari ya Ethiopia ĩrĩa ĩranĩire kwambĩrĩria kũhetũkĩria mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩu. Ndio kazi zipatikane, miziko iwe pale na tuweze kuitumia kwa kuoperationalize, itusaidie katika kuinua uchumi wa sehemu hii. President ũrĩa urugũrĩtie mũbango wa ũheani wa thitima ya riũa kũrĩ mĩciĩ 1,200 gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kĩa Ndau athiĩte na mbere na kwĩranĩra barabara njerũ iria igwakwo kaunti-inĩ ĩno ya Lamu. Ya ile mlituuliza ya kutoka Hindi kwenda Baragoni kuja pale kabla ya Mbilani, Bodei Junction, ndio ije Milimani, ndio iende Basuba, ifikie Kiunga, alafu ije hapa Mkokoni. Pia na hiyo nitaipangia katika mipango yetu. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake nĩ athiĩte na mbere na kwaria na arũmĩrĩri ake akĩoya mawoni megiĩ kana athiĩ na mbere na kũruta wĩra na thirikari kana acoke mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ atuĩkanĩtie kaunti-inĩ cia Migori na nginya Homa Bay kũrĩa augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza angĩkorwo arũmĩrĩri ake nĩ mekũmwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ okĩrire tabarĩra imwe cia thirikari kwa mũhiano mũbango wa SHA, akiuga thirikari nĩ ithiĩte na mbere na mũbango ũcio ona thengia ya mathĩna marĩa maũgũmĩire, akĩendekithia ũrũguo. Atongoria a mĩaho yerĩ ya ũteti nĩ ĩrageria kũgucia Odinga mwena wayo, thirikari ĩkĩenda arute wĩra nayo, na atongoria mũng'ethanĩro makĩmũria anyitanĩre hamwe nao nĩguo makaruta thirikari ya William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene tũwerekeire. We also want to see that our medical system is improved. The government is trying to introduce this, what they call SHA. It is not working, but I know that there are countries where this system is working. If it is properly implemented, it will be a game changer in our society. I came here to consult with my people
about going forward in our country. As you know that we are today at a crossroads. I've listened very carefully to views that have been expressed by those who are here. And I can say that these people have given me a carte blanche. That is a blank check. I can write an amount on it. They have said that they have faith in what we are going to do and that they will support what we want to do because they know that it's going to be in the interest of our people. Ugu niguo teti urathi na mbere na kwegarira tũyuka tũikumenyithia kana tũikumenyithagia mogarũrũku marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria no kwa ihinda rĩrĩ tũba tũikĩrie wona twacokereria tũkumenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Nitwacokereria tũkumenyithia ciĩgiĩ ũgitĩri. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte kwĩna andũ marĩkĩtie kũnyitwo magĩkuruhanio na gũita gĩko nja ya kambuni ya Kenya Power gũkũ agĩkũmithia arĩa othe marabangĩte njama ĩyo. No na kũhana oro ũguo rũhonge rwa thitango cia mũingĩ DPP nĩ rwathĩte rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie rori ya kanjũ gũita gĩko nja ya ofici cia kambuni ya Kenya Power na mabangire njama ĩyo marĩa igana na ũthuthuria ũcio ũkorwo ũgĩtwarwo thĩinĩ wa ofici kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja. Jenga Wambui nĩ aratarĩria. Mathaa manini tu thutha wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuga kĩrori kĩrĩa gĩitire gĩko wabici-inĩ cia Kenya Power gĩekĩrio ũguo na mahĩtia, rũhonge rwa ũthuthuria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩrũrĩtie rũhonge rwa ũthuthuria DCI rwambĩkie ũthuthuria Baraginyo kũmenya kĩhumo kĩa maya mothe. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte kwĩna andũ marĩkĩtie kũnyitwo makĩgwetanio na gĩko gĩa gũita gĩko nja wa kambuni ya Kenya Power gũkũ agĩkũmithia arĩa othe mabangĩte njama ĩyo. We actually condemn that behavior in the highest terms possible. I don't know even the words I can be able to use. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases. You know, you come and dump waste so that people can get diseases like cholera and so forth. That was totally uncouth. It's uncalled for. DPP yugĩte hete DCI thikũ mũgwanja ĩkorwo yambĩkĩtie ũthuthuria ĩgĩteithĩrĩrio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ marĩa matũrigicĩirie rwa maĩ kaunti ya Nairobi na rũheane maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio. Akĩaria thutha wa gũcera harĩa gĩko gĩkĩ gĩatetwo, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nake nĩokereire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nairobi nĩ ũndũ wa kwaga kũrũgamia gĩko gĩkĩ gĩtanatabanio. And was really most unfortunate. I think one of the things that each institution should uphold is the rule of law. We stand here, the stench is still really very strong. And I can tell you for a fact there are risks to this. When we talk about poor solid waste management, not just in towns, but also in our homes. Maya magĩthiaga na mbere kanjũ ya magavana ũndũ ũmwe na atongoria amwe kuma Senate nĩmonekete kũnyita mbaru matua ma Sakaja makĩorota kambuni ya Kenya Power na kuga kambuni ĩyo ĩkoretwo ĩkĩhatĩka thirikari cia matũũra. Nairobi County took a bold stand against KPLC overreach by demanding the settlement of outstanding way leaves fee amounting to Kenya shillings 4.9 billion. Rather than addressing these legitimate debts, KPLC has sought to deflect attention by portraying itself as a victim, following an isolated incident involving garbage tipping. Girifot Raynor TV, Jetagwo Jenga, Wambui. Tũkũmenyithie ũrĩa ũgitĩri ũikaire rũgongo rwa bũrũri. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte gũkinya rĩu macibu arĩa manyitirwo mĩgwate rũgongo rwa bũrũri matirĩ marahonokio kuma moko-inĩ ma gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Al-Shabaab
ona gutuika thirikari yugite nirageria uria wothe ngihota gukorwo kimahonokia. Akiaria ofici nene cia ruhonge rwa uthuthuria DCI, Murkomen augite miri ya andu aria maroragirwo iria-ini ria Turkana niyonekete. Andu angi makiria 20 matire maramenyeka kuria mari gukinya riu. Gitonga wa Boy ni aratariria. Ona thengia wa kiraniro gia President Ruto tariki 4 mweri wa keri icera-ini ria kirugongo rwa bururi. I want to promise the people of Mandera, hawa machief lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutabambana na wao. Ciumia ithatu thutha ucio minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen augite thirikari ndirahota kuhonokia macifu aya kuma moko-ini ma gikundi gikirire mukana gia Al-Shabaab. I do not wish to say more than that because of the security situation, and it's important to keep it as it is, because what is primary for the Republic of Kenya is the safety of our chiefs. Murkomen augite thirikari ndire na ithabu ikinyaniru ria andu aria morite mwena wa Tondo ya kaunti-ini ya Turkana, ona gutuika gukinyaniria na riu miriri niyo yonekete. Tujajua kwamba walivamiwa, wangapi waliumia, nini ilifanyika, lakini inakusudiwa kwamba kutokana na ile idadi ya watu ambao wamepotea ama familia zao wanasema hawajawaona, tuna zaidi ya watu 20. Igoro wagwa Murkomen ni acakaite gikuo kia afitha wa borithi kuma bururi wa Kenya na uria urateire muoyo wake ari bururi-ini wa Haiti. Akiuga uyu no umwe hari maafitha 744 kuma bururi wa Kenya aria mathiete na mbere na kugacirithia thayo bururi-ini wa Haiti unyitaniri-ini na mbutu ingi cia mbiraru kuma mabururi mangi. One incident like the case that happened recently is now being sensationalized because there was already a script in place that wanted to do so. I want to tell those very few naysayers, you must separate your political competition, your hatred for those who are in governance at the moment, and your country. Murkomen aritie maya hinde icera riake wabici-ini nene cia ruhonge rwa uthuthuria DCI kureranire kugacirithia motungata kuri a Kenya ona makiria na oho kuongerera aruti a wira niguo kunyihia muhatikano. A very huge flight of experts, because they feel like when they reach certain level, they feel like we are not really compensating them as we should. We are going to come up with a mechanism for training, but also to ensure that retention of those experts is going to be achieved. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gitonga wa Boy. Thirikari ni irutire mukana mururu ikundi itari njitikirie ni watho mwena wa South Ngariama guku ni mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga iri ikoretwo ikiagagia muingi gicigo-ini kiu. Kamiti ya ugitiri thiini wa kaunti ya Kirinyaga itongoretio ni Commissioner Hussein Alaso yugite thirikari ndi guikara na kwirorera njuragano igitabanio mwena uyu kuria aikari makoretwo magiikara na haho toria Boni Thuku anatariria kuma Kirinyaga. Thutha wa ndugamano iria ikoretwo kuo mwena wa South Ngariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kumana na ikari kwagagio na ikundi njikirira mukana, riu thirikari ni irutire mukana kuri ikundi ici. Hata waitwe kwa jina gani, si ndio? Wawe wanaitwa nini? Monjoria ama wawe wanaitwa nini? Mungiki. Na ikiwa wanajulikana na wanasumbua na wanaibia na wananyang'anya na wanaitia pesa, ni mzuri tuende kwa afisa wetu wa polisi, si ndio? Tuambie hawa wakora wako wapi? Hapa. Kamiti ya ugitiri kaunti-ini ya Kirinyaga itongoretio ni Commissioner Hussein Alaso yugite ati thirikari ndiri aremwo ni ikundi ciothe na iria cianakorwo ikiagagia muingi, na koguo giki gitigukorwo kiri kimwe kuri thirikari. Hakuna vita ambayo hatujapigana. Hakuna vikundi ambavyo havijatokea katika nchi hii. Vikundi ambavyo vimeleta ukosefu wa usalama katika nchi yote vimemalizwa. Mzee, wale walikuwa wanaitwa jeshi la mzee, sinjo? Wale wanajiita sijui Shinkororo, sinjo? Wale wanajiita Mombasa Republican sijui what? Wako wapi? Serikali imechukua hatua, wameongolewa pamoja na mzee.
Kũringana na ikari gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrakuruhanio na gĩkundi kĩa mũngĩ gĩkoretwo gĩkĩmagagia kũmaingata mĩgũnda na kũmetagia mbio hamwe na wĩkinaĩ ũngĩ, ũndũ ũrĩa ikari amaugire nĩ waigana mweri-inĩ mũthiru na moragirie andũ atatũ arĩa makuruhanagio na gĩkundi gĩkĩ. Borithi morĩtie mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao, ĩndĩ mahũre riboti ceceni-inĩ cia borithi na nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana nao. Kwa hivyo tutoe habari kwa askari wetu, tuache kuua, kwa sababu mtaua hiyo watu mmeelezwa wale wanawasumbua pandei mpaka muue vijana wenu, na tufanye kazi. Kama mnaona iko mtu suspicious, ile mnaona hii mtu si mzuri, akae mzuri, piga ripoti, tushike mtu ya DCI, watachunguze, basi tutapata. Tumewaletea GSU na GSU wanatembea usiku, iko vitu tunaita drone. So nyinyi kama mtatudanganya mnachoma, wakitupa usiku inasunguka na inapiga, na hiyo inakaa kama mchana tu, sababu ile picha itapiga hata kama ni usiku, tutajua tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Gariama Mũrindoko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Gwathuku. Mĩaka 30 kuma kĩgomano gĩa kana thĩ ngima gĩa kwarĩrĩria wagĩrĩru wa ihoto cia mwana wa kairĩtu gũtabanio kũrĩa mũciĩ wa Beijing, China. Mwana wa kairĩtu nĩ ĩrĩte na mbere na kwĩyũkĩrĩria ona gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 30, mwandĩki mũkaru wa ũigananu wa mĩeke gũkũ bũrũri-inĩ Anne Wang'ombe nĩ atũgĩrĩtio ikundi kĩa maendeleo ya wanawake na ikundi ingĩ cia gũtetera ihoto cia airĩtu na atumia, akiuga nĩ ikoretwo na maciaro na njĩra ya kũguna njiarwa cia rũciũ. Efforts that Kenyan women are where they are today. They are empowered. As we stand here with my senior cabinet secretary, Madam Mase Wajao, I can say that we are standing on your shoulders. We are standing on the foundation that you laid down. Tikinyanĩire mothe no harĩa hakinyĩte at least nĩ tũrona mwana wa kairĩtu nĩ akinyĩte handũ ha gũkorwo akĩhota kwĩrũgamĩrĩra, tondũ akorwo nĩ maũndũ ma mathomo, ciana ici nĩ kũrĩa airĩtu mathomete mena mawĩra nginya manene na maikwa thirikari-inĩ ĩno tũrarũagĩrĩra tu gender rules ĩ hakuhĩ gũkinyanĩria, na nĩ effort ya mũtumia gũkorwo akĩrũĩrĩra nĩguo maũndũ tumacenjie. Tondũ rĩu ona nĩ kũrĩ mawatho, nĩ kũrĩ watho wekĩrirwo 2011 wa kuga atĩ FGM nĩ yatuĩka outruled, yani nĩ mũgaro wa watho, koguo ĩyo nĩ ĩteithĩtie mũno, no ĩna hinya tondũ gũthengia biũ tondũ wa tradition, custom na traditions. Thaemwa ĩrĩ na nuthu, twamba tũikĩrie gũkinya harĩa tũkinyĩte, ona twacokererie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo.